Teodoro Obiang Nguema Basogo ni president wa keri wa bururi wa Equatorial Guinea, Afrika ya Ithũĩro, uria ukoretwo wathani-inĩ kwa ihinda rĩa miaka 47 o kuma mwaka-inĩ wa 1979 nginyagia umuthi uyu. Basogo uria riu ni wa ukuru wa miaka 44 ayukirie wathani kuma kwi mamawe na akimwira Mene Tekel ati matuko ma wathani wake ni matare na ni makinyumuthia, akimuhagura na thutha ucio akimuragithia. Akioya wathani rungu rwa mbirarũ na thutha wa miaka 3 githurano gigikwo, akihotana na agituika president kuna na wagiriire kiwatho. Kuma mwaka-inĩ ũcio wa 1982 atũire athuritwo kwa itĩna rĩa miaka 7 ithurano iria ikoretwo igĩtetio ni kwaga ũma na waragania, kumwe akiheo kura gĩcunjĩ kĩa 103 harĩ 100. Wakinya ni ungumania, President Basogo ni abunjĩte rekodi ya Afrika na niguo ahote kuhibita mbeca cia mũingĩ atarĩ na mĩhĩnga, akioya ũtongoria na ũramati wothe wa thebo cia bũrũri ũyũ, kũrĩa erire mũingĩ ati eka ũguo nĩguo angĩ matikagwe magerio-inĩ ma kungumania mbeca cia mũingĩ. Utonga wake uria ni wa mabilioni ma mbeca kumana na thogora ya maguta na utonga wa bũrũri ũyũ, akoretwo akiuhitha mabũrũri-inĩ ma nanja, na rimwe Amerika na Faranja cianahithũkĩra indo ciake na akaunti ciake mabũrũri-inĩ macio. Aria moneka gukararia wathani wake mekoraga haceke maga gukua, na uguo kuonjia wiyathi wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bũrũri ũyũ gũkorwo na kĩama o kĩmwe tu o kĩrĩa nĩ gĩake. President Basogo ahikirie kairĩtu ka miaka 17 ũrĩa matũra-inĩ nginya rĩu na arĩ na ciana 2. Tabarĩra-inĩ ya hihi nĩũĩ, ucio ni President Teodoro Basogo wa Equatorial Guinea uria wathanĩte kwa ihinda rĩa miaka 47, agicokwo ni Paul Biya wa Cameroon uria nake wathanĩte kwa ihinda rĩa miaka 43 na arĩ na ũkũrũ wa miaka 93 na no arathie na mbere na gwathana. Njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.